arata ndanateithio na ndĩ mĩtambo-inĩ ũkamahũrĩra hĩndĩ ĩyo rĩu mũciĩ rĩu rĩu njikarĩte rĩu gĩtiribũ rĩu gĩkĩ nĩguo njoke njuge atĩrĩrĩ ndigũkoma rĩngĩ niĩ ndaugire niĩ ndiũĩ nake akiuga nĩ sawa na agĩthiĩ kũgĩa mwana na akehũrĩra thimũ tondũ tũtihitanĩtie no tũraranĩria na agĩthiĩ na ngetũmana kwambatĩte ngona kĩrĩa njata nĩ yambata gũkahinga rĩngĩ ũgathiĩ ningĩ ũkambia ũndũ ũngĩ gũkahinga rĩu ngĩona rĩu rĩ kengeria tũmawĩra tũnini rĩu gũkũ ũguo ũhoro wĩgiĩ kĩrabu nafanya kazi ya klabu pole pole au Banana. We mwega mwirori wa YouTube channel ya Mũhĩa wa Maingĩ ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ na nĩ kiumia kĩngĩ kĩega tũcokereire gũkũ mĩtambo-inĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkũrehera ng'ano cia gũgũtara gũgũtindĩka mbere gũkũũmĩrĩria oro hamwe nginya na gũgũkenia nĩ kũririkana nĩ kambuni cikorwo tũnyitĩrĩire ĩmwe yacio Silver Bloom Real Estate na ngwĩraga Silver Bloom tugaga it's turning your dreams into homes and in that spirit tũrakwĩra kũrĩa mwena wa Malindi twĩna offer ya Easter kũrĩa tũrakwenderia ciringi 80,000 wagũra kaci wako nĩ installment ũkarĩha ciringi 90,000 na matiragũtigĩra hau angĩkorwo no ũhote kuona ciringi 5,000 o mweri na wĩna deposit ya ciringi 20,000 tabaka nĩ wonire broti ĩrĩkĩra kũmahũrĩra thimũ cio cia ofici-inĩ cio 0757 005 000 mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũthuri ũngĩ na ti ũngĩ kana ti ũngĩ nĩ mũthuri hihi tũĩ wega biũ na thutha nĩ maũndũ make kana hena mbica ĩrakorwo ĩkĩyumĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ĩronanagia agĩkĩrutĩra wĩra wake na kũringana nake aranjĩra atĩ we ararĩ o wĩra-inĩ wake na ndeciragia mbica ĩyo nĩ ĩgũtũrĩra mũthuri ũyũ tũngĩ nĩ Mũnyeki Sonko mũtangathi MC mũnene tũĩ wakoretwo kũrĩa mĩtambo-inĩ ya KBC mwena wa Coro na nĩwe ũtũgeneire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩgĩteretanga na tũkorwo nginya tũkĩoya o kaũndũ tũkorwo tũkĩran na ngĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ how is the situation kwa ground tondũ tũkĩrĩ nake na nĩwe situation ũrĩa hana kũ kwa ground rĩu Mr. Mũnyeki Sonko mambo vipi poa sana Mũhĩa ũrĩ okuo niĩ na tũthiĩ na mbere rĩ he ũndũ ingĩkwĩra tiga kweheria ici nĩ mbĩa ũgũre mũtego ici nĩ mbĩa kana nĩ style ĩrĩa ĩrokire ĩno nĩ ĩrĩa yũkĩte nĩ ĩrarĩa nĩ rĩngĩ nĩ ũthiaga ũkona rĩrĩ mũndũ ĩkĩrĩte kĩrĩa atĩ maciĩta ngandangari iretwo ndangari tũtumbo cindi tũtũ twagũkinya haha ũũ twĩtagwo tũtumbo cindi ta rĩu kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri kwarĩ mathiko last week kũu rĩu athuri mararia na mĩheri reke ngwĩre no imagine wonata mũndũrũme ekĩrĩte ga skinny tight ekĩrĩte skinny tight athiĩte gwĩka atĩ nĩ mĩnyonyo reke ngwĩre maũndũ ta mau rĩ niĩ ndingĩmenda hakuhĩ na niĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi rĩ nĩ acio rĩu mekaga ũguo anyway niĩ ndikĩrĩ na kaũru na nĩndakena nĩ gũcera gũkũ gwaku karibu sana geithia mwĩroreri no mũgeithia wa mũgeithagia mĩtambo-inĩ thank you very much mwĩroreri wa Maingĩ TV niĩ njĩtagwo Mũnyeki Sonko the second harĩa ngwĩraga kona kinya gĩthaa gĩkĩ nĩ gũtwarana nawe bumper to bumper kahora kahora make sure nĩ ndakũninĩra kĩndũ gĩgwĩtwo stress twarana kuma thaa ici rĩu tũgũthiĩ nginya thaa ciana tũgũthiĩ nginya thaa 8 nĩ kuma rĩu mathaa maya nginya rĩrĩa irehanda thaa 8 cia mĩaraho ndũgatege tũrĩa mũtambo niĩ njĩtagwo Mũnyeki Sonko the second makenanagia makanjĩta Loverboy gũkũ twĩna Loverboy himself nĩguo na good to see you nĩ twĩre tũthiĩ tuonana nĩguo tũtirĩ tuonana by the way rĩrĩa msona atĩ ndĩrakwandĩkĩire tuona nĩ ũnyona nĩguo ndĩrĩ kamwana gakuoya tũ interview aca ndũkanaire nona hau ũndũ ũcio wĩkaga ũndũ ũcio ũratũma gwaku kũnunge gĩtũngũrũ reke yangi maragie nĩ nguonaga tondũ nĩ ngĩkĩhiũkaga mĩtambo-inĩ ũguo ngahiũka ngagĩkuona wĩna mĩnyonyo yaku rĩngĩ haha nĩ ũikũrũkire ũguo nĩ wambatire ũguo nĩ ũtarire mwena ũyũ ona kũngĩ nĩ ũikirie biribiri biribiri nĩ ũikagia rĩngĩ gabiribiri kwa umbari kangĩ rĩu kanini rĩngĩ ũkamahe cai mũhiũ mũno na ũtokahiũhania naguo na mau nĩmo maica nĩguo na nĩkĩo tũragĩkorwo hiĩ tũgĩkĩnungia gĩtũngũrũ kũrĩa mũciĩ no na ndĩrakuonire harĩa ũraugire wĩra nĩ wĩra wa icembe wa karamu ona ũcio wa kwendia viazi karai no wĩra
tondu handu ndirakiingira na gwakwa gukario ri wakiuga ti wira atia wakiumenera ki nawe waku ndirawuingirira ona muthura njiri atiri ati ciringi ikuingira muhuko imenyeka kuria yumi niguo bora ye muhuko mbeca itire kiria ona ya maikorokaga hakienda ri ndio kimagweta muno muhiriga wa cera ri ni mathie macioya ri cingira muhuko ri ndukumenya ni nyama njirire ndio ndukumenya fata ni cingire muhuko ni wamukora ikarite handu ringi akinywa mucuba wake ri kana mukora ringi akigura kanyama mbuci riri ndukumenya ciuma ku ona maragiaka makite na ngari maratwarithia ngari nene we no umaire gutiri urimenya ona korwo tutikiendaga magikorwo mwena ucio muno tondu tutikiugaga wira ucio ni mwega ri no riu tondu niguo wiho ri na gutiri ungi moneirwo mwega makarega kuruta ri ona we urajaji ni uramahe wira bas urathie kurumana na nduramahe solution turamera tiga uyu ukangwandike uyu koguo tigana nao nginya riria makona wira mwega. Wow, yes, a very good introduction. Gucia Muroni ona ni aigwa ni mutangathi tu na niguo riu tukuthi na mbere ri no nyende wambe utucokie thutha introduction iyo wahura ri wahura kuria mitambo-ini ya Shoro FM Shoro FM. What happened at Shoro FM riu tuke no umu kuria mitambo-ini tondu riu hindi yo thabari yo yothe ya hindi yo wikuni turakimenya niguo Shoro FM gutiari kuru gwathukire mweri wa 6 mweri wa 6 mwaka wa 2016 wareketie thukuru hindi yo nie nyonete marua mweri 12 ma renew contract yakwa koguo tondu kuria twarutaga wira na contract ni contract mweri 12 mweri wa 6 ngireherwo marua ngirwo ni nderuhirio contract yakwa ngicoka mweri 14 wa 6 contract ni ataminetwo ikanjo niki ndioi ona ndui ona nginya umuthi uyu ndimenyaga yakanjirwo uguo gikanjwo na ngirwo atiriri wina nginya mwisho wa mweri uyu kuruta wira contract yakwa ri riu irathira riu mwisho wa mweri ucio wa 6 of which ni ndetekirire wega muno na ndiari na problem na ngirwo ndurithiaga onea urikoragwo wi producer ukiamba gucokio riu ngicokio riu kiria madam uria twarutaga wira nake ri gwituka riu niwe guthie na mbere ni ndi producer na ngitikira wega muno ndirutire tondu wira ni wira na madam ucio he muthenya ekire niwe wekire ni tinie niwe wekire kiria brand tondu njuga ni brand yake akiuga reke njorie munyeki producer wakwa no already ri andu nie ri moe ndirutha ni ndirahitha ngori ino acha ni ndirahitha ngori ino tondu of course utari one ri andu manjuria munyeki kawiku nie ndiro no nie ni wira ndiraruta haria ndi producer koguo ndurira maiguira haya koguo munyeki ekwo ni producer makianjia kunegena muno tutirenda munyeki producer turamwenda show makianjia kuga tuhe uhoro wa ma no ni ndiramera ihi nie ndirutha ni ngucoka tondu ndungithie kumera rimwe no afutwo ndungithie kumera hi contract yaku ni arugamio na makiguruka muno na makianjia kwaria miario yari miritu muno mitambo-ini iria yatuikire ni nie ndirama insight riu yokire gikorwo i negative mwena wakwa undu wari munene muno nginya ndoirwo ngitwarwo gwa kundu gugwitwo CID yes CID makianjira atiriri kuratuika ni ura insight athikiriria na turenda thimu yaku ngimatigira thimu yakwa ngimahe password ciothe nginya cia Facebook WhatsApp kila kitu ngimatigira nyama yari tito ndeto ni CID ri ndavocirwo gwita wakiri my friend niguo agioka ni ndwamenya niki giatumwo nyitwo na ni magiuka na thimu ngimitiga na ni aikarire ku wiki imwe no gutire kindu monire gutire ona ki tondu nie ngoro-ini yakwa ni njui gutire mundu ndainsaitite na ngigitikira yo niyo fate mokaga macambiki acio mokaga nginya KBC kururungana riu kuratuika riu ni nie ndirama insight riu ngori atiriri ta riu angi menja wa bururi ri na nie nginya ndimoi ri ndirama insight ni guthikiriria mathikiriirie ri wendo wathikiriria akwa ri niguo wandeire na ngigitikira he kaundu kandurire muno na ni nyendaga gukaria ngacoka ngaigareke ndige gukaria Mike ni open hindi yo ri
ndukire admin wa page ya Facebook ya mitambo WhatsApp ri inde ndukire ku ya team ya station ona ndigitie wiki imwe ri makinduta group ini wabiro kire FTV ngiorigwo atiriri na tondu contract yakwa iraiga ni nginya muico uyu wa mweri ri na hatiri undu njikite kiria muru ri niki giki giatuma njeherio nginya group ini so ndirathie wira no ndiramenya what is happening kaundu kau nikandurire muno ngiririkana page ino marahuthira ri ni nie ndamithondekete 2014 ne wakirietire ni nie ndamikirietete hindi ndamikirietete ndi show ya Nderitho ndekaga show ya Nderitho tuna mundu gwitwo Muchaina na gikorwo ni mandute no ri ona nie ria to nie ndirauga ni nie kusema ri ndukireke na nie ndimarute page riu na ngimaruta ukimangoa na ngimaruta othe koguo riu matire na access ya page ni nie ndinayo na page ni koguo inde ndire producer ni nguingira rucini wewe nda gwikirirwo kaundu ri ni ngugwikire riu ni urameka ni ngugwikirira makianjia kunjuria niki riu niguo ndamerithia atiriri mundu ni akoragwo na katase hanini ona ngiumaga ri mungeterera muthenya uria ukinye ona twike farewell muthenya uria ukinye na ndire nginya onea koguo gutiri undu ingiuga muru koguo ri mungeterera muthenya uria urerwo wa mweri 31 ukinye ndio kaya 31st I think that kana 31st ukinye nie ndauma ri ona tiga farewell wata farewell wachana nayo na tondu tihetanetie ne nyua tangathire nie ndauma kahora ri ona ni nie ngwiruta ngurubu tondu ndire na interest nayo ndirenda kumenya maundu makiria no riu no ri na nie ndamenya ati tondu no na nie ndathondeke ndi mutithondekete WhatsApp na nie no thondekete ri ndukire kenjikare nayo mundikare na kiria thondeke ndaikarire nayo kahinda kanene we na nginya ndauma ona kiria magiuka ri CID magiuka ri mokaga ni undu wa page muno makongoe page no riu magiuka marenda riu page ino kindu kingi ni page ino marenda na makirugamia riu salary yakwa ya mweri ucio ne yarugamire ugituika ndikuneyo itaneanite page iriku page iria ndaikarire nayo no ngicoka ngiuria atiriri ona ndaikara nayo ri ikundeithia naki ni ndathie gwa CID na ni ndainuka ndwikimita munye no ndimecenjia ritwa riakwa no ikundeithia naki seriously ni twagere twamigroite makimira yari kindu yari na like kindu 2018 iria nie ndathondekete nie mwenyewe riu ni magicoka riu magikimbatia ni anjia kuhuthira rini station riu yothe ndiwika ngita mucemanio ngiuga ndukanarihe uru na uru ndukanarihe uru na ki na uru ngimacokeria pikiria page no tha ici ri no nyende aiko hena mundu ngihota guthie KBC o iyo athie orie munyeki arugamirio wira ki toko ni maraihu orera ni ngugucokeria riu haha tha ici kiria kiandikitwo hari oguo kiandikitwo ki kiria kiandikitwo haria yandikitwo incitement yes no ndirenda uke haha riri mweri 12 ri contract ni yandikwo mweri 14 ri ni yataminetwo so mashabiki matioi ni ndarugamio ona matikana gwikiria gwitamination matioi ona hanini no riu ni gwatuika riu aria makiandika ri mandikite tamkiria ni coincide mashabiki da insight mashabiki atia na hindi already nyone mufutete wira kana nyita koguo no muthi uyu ri nie ndioi gitumi gia kuru na nikio ndugamaga kundu guothe ngauga I don't know ndimenyaga niki giatumire ndugamio ndimenyaga ko ni bara cia nene kuria thina I don't know no riu ri angikorwo riu ndaumire ndarugamio mweri 14 ri na ndaheo wira wa gutuika producer na nda produce wiki imwe yari wiki imwe niguo riu kaire tugaka riu kaige ndi producer no na ona guti koguo incitement yo kathutha wiki imwe ndigitie kuma already irwa riho koguo ri irwa riri riokire ni undu wake do you suspect malice ya oguo niguo ndiciragia wa mbere ni na Jerry wa Martin turi arata muno no korwo kwi andu marainete nginya show-ini okorwo kwi andu mahuraga show njega ya canuka ni nie na Jerry wa Martin koguo ri no ikorwo ringi onake ni njui onake tha ici ni arigagwo what happened ni arigagwo ni ki gwathire no ikorwo ringi aumire kuma na kuria mbere
igakorwo onake ri ndai na control yayo na mimi nika understand na nikaitikia ini kwiragwo mundu ndaturaga handu hamwe so na nie ngetekera no ngiuma ri nie ndaumire na iria ni affectire hinda inene muno kiundu kiu gia kuma ndauma ri ndagire atiriri it's a matter of time andu aya ri nimeguthie mone nie ndire na mahitia na nimekunje makucokie wira so nie ndaikara na riri na hope ya riri ni kamiti metana ri nimekorora mone muthuri uyu ri ndari na mahitia tondu wa mbere nie ndire ndaruma na othe ya ndire ndacererwo onea ndire ndaria miario ingetuma riri gutuike ye munyekire niaria miario miuru that is onea so ndarutaga wira wakwa in a professional way kuingira tene ukehariria wega tene ukahura show yaku wega no ga prepare show ya muthenya uyu ungi ndaumaga ndimihariirie ndaumaga ngimenyaga rucio ngeka atia koguo ti hari urakinya studio uranjia gustasta nie rucio ndamenyaga nginya guthaka rwimbo ruriku ubangire tene ni ndibangite nie ndakoragwo bangite program yakwa na Jerry nioi uguo niguo twabangaga tucoka tukauma hau tugathie tukaria ranji hamwe so tutire na uru tutire na maundu ma event twana thinake maingi so maundu maya ri ona umuthi ri ni kuma na kuria thiini ni kuma na kuria thiini so haha ndaiga reke njeterere ngetera mweri wa mbere wa keri mieri 6 mieri 7 no ndireyumia ni gukwagira na ndino reterera ureka atia ngithi ndakiuta maira ma MC uri MC go ndakiuta maira ma MC tufia no turi oho no turoneka kugo ndaiga atiri no ngi na ndathie ri ona nginya poster ini ri ndande kwa munyeki wa coro ndande kwa munyeki wa coro andu moi munyeki wa coro na ni njokagia ngatho to gutire hindi mokire makindugamia makinjendikana huthire ritwa riu ndari hutherire na ndari aga nario ndathia munyeki to niguo moi munyeki sonko wa coro nona kugo tumira to MC ni tuokaga no the moment andu majia kwaga gukuigua ri ngwira my brother nona haha urariria andu tha ici nona muthenya uria ukaga content ya kumarehera nona we ugathira uthire uriganire uthiete oguo uthi ikurukite oguo marakwendera kirio ramane ni kirio ramane tiwe mendete tie haya mundu wa kuhe wira ucio wa MC tondu niwe ni uguthie kumutangathira ndarakohe ati tondu niwe profession niwe ni ukuruta wira ucio ria kwagiriire arakohe ena mwihoko ona ni ukumuhugwete koje especially aini riu moi riu marakohe nda igongona ko ni dash kana launching ya rwimbo rwa gospel tondu ni ukumutangathe so waga kumutangathira aigua nduri kuo ri egwika atia koguo mawira maingi ni mokire makehera maya magie kindu gigwitwo riu launching cia nyimbo mona ni muno ndathiaga ngitigirio na ma MC ma uhiki na mothoni mundu wina ngurario mundu wina birthday yani magongona maya mangi general no na mori niyo matiragithi makorwo me maingi na ma MC toni kwina ngeingĩ so competition ri hindi igikorwo iguru muno tondu okorwo ni megithi-ini ri ndacire ndiakoragwo na competition nene launching hindi yo cia gospel ri itiare na competition iyo nene andu aria makoragwo hindi iyo ri ni githingithia na nie mundu gwitwo ona Karangu matiokite mundu gwitwo guka wa Nairobi Bazu mundu gwitwo Jeremy Damaris hindi kuguo ni andu riri mangiatarikire ni andu mungiahotire gutara aya ndio mathiaga matiari ingi kuguo ya gika igongona mwena uyu ri hangigia no ngiri wakorwo kimenya we na possibility nene ya guthie wira uriku wira ucio no riu ni makingehire tondu iheo ni Ngai ni wokiheanaga na ni tucokagia ngatho ni uria marutaga ki wira ucio kuguo wira no wathire ukiguaga ugikurukaga he muthuri twekaga nake show coro Saturday utuku witagwo Pastor Shama riu ni ndauma ri ni akoretwo athie Gikuyu TV agegethia akiaria Gikuyu TV no twikaga nake show riu ya matalo ya every Saturday itagwo Ndeto Kiumburo na thutha wa mwa no ndaikara mwaka mugima koguo 2017 ngiingira Gikuyu TV show ya matalo no ndinaingira ati ni contract ndaheo ni twaingira na Pastor Shama kiria gikuoneka tugeka atia mukaunana kiria kioneka ringi nake akorwo murathime na hau uguo ri agakindathimira ha ni kundu kuu ri na ni njaragia mari ni ndiagurire cati ona imwe hihi
ndiagorire brother kidini ramba ndiagorire gilikuramba sawa ndiagorire onaki to mogethie na camari nake no kuyumbia re yumbia ri agakuhe gia fairi na ni guikara wiki ngima ri gia fairi matano ri akunengera ringi gia fairi akore murathima muno agakune ngiri ri wiki ngima kuria ngiri muthuri hatire mucara ati hari ari gatiri ni fair arakunengera fair kana ringi akamwira nie ndiri onaki akagerera hau banana akiguaga tondu ari na gakari keho gakororaga basa jaba tumite kunene ta tiri wake oro gakari kau gaka ni gathiete gagakorera KBC tugagatiga kuga kanina wiki hua wiki no Ngai ni mwega ni amurathimire riu na ngari njega na ni murathime na tugacokia ngatho ni kwambiriria hari athi twambiriria hari athi tugoka twambatite so ngiona riu ri to ndirateithika ri reke nyume ukamba kuherera kuni reke nyume ni ndari na gakari kanini na ndathiaga nako rimwe riu kiria gikuyu no ndi ndanyitirwo ni borithi bara ino ya guthi haria ri Allsops riria yakagwo ni kwageragwo wrong side ndiakirekirie gwika ati kiria na ndiramenya koguo nie ngithie ri ngigera wrong side iria ndamenyerete na no matiaheanite sign makiuga bara ni yathondekwo koguo tuthie turiginyuke nie ngikigera magwetereire ngenyitwo ngirwo ndware ngari Kasarani gakari kau kanini gakwa kadweti ena ti andu aingi moe ona thigari cia Kasarani tio dai thina ni umwe na arume hindi yo ri muthigari uyu ri ona korwo no makiende kuoya kindu ri ndiri onaki ko mundu ona weka atia nduri ona ndururu akenjira tuthie Kasarani tukitikira haha Allsops gitugiikoroka handu wa kugera main yothe ri ndagereire iguru ndio umepitia juu kwa nini ngemwira ngwethi riu ngi highway riu yothe no handu wa kugera yo ri ngiambatira riu kwambatira haria Blue Springs hakiri ciakwa ri ciahurire ingira Blue Spring na ume umetige na niguo ndekire ni madam uria wanyiti ni madam wari hau uguo ukimutiga na ngari ndaumire ngithiethiete Blue Spring na kuria thutha na ngiuma no sabi ndacomorire ukimutigira ngari ni ngimetiga hau riu ndiramwonera ari okuria kunene riu ndeciragia atiriri ni kuona riu ndiri hoi we aume athie ndagaretie kumutaima hendi eherete agithie kugira breakdown ngioka ngimuona okite ngicoka no mathina ni agitwarirwo kundu gugwitwo Kasarani na breakdown ngikara kuu kendo ta wiki no ni ndamigerire tiguthie kuona thigari kumigira ndathire kuu ndi wika kahora ngithie ngimirora ni gutire mundu ena cuguri kuria cikitio ngiona kiria etari no kindu kimwe tu betiri sabi ngere nacio no betiri ndacokire kumenya cioyagwo ni andu aya kiria a breakdown niguo woka gwika ati kiria ri woka guthie gwitia ri uria wa breakdown erwo arehe ki arehe betiri ngika ithabu andu aya to ni ndora ri na ni njera nguthiaga ri ndingiaga betiri ngetha muthuri murata ni munene thaa ici ni atwikire munene mutongoria thaa ici ndio ndakire mutongoria no ari murata wakwa na ari na gakari ngimwira inde to tuone handu ka betiri no tuone ndenda undware unyingirie thiini ndekira ka betiri kau ri we umio kuria ni ngumenya uria ngwika betiri yora ri yore na ni taumire mukuma atia tuguma atia kana maundu ma Ngai we kana maundu ma Ngai ni miaka mingi mithiru ni miaka ya tene muno okorwo na thigari ciothe ciathamirio kuu kana ikehuruka ugikira gakari betiri no gicoma ngigekera ngikarurumia ngigua ni karuruma ngimwira wekura agikora riu mbere ni ndu ndiramuona na nikio anga kuma thutha uyu ri Kasarani ri ni hagire muthigari hau ni hathire ni ndatumire no yari oho no riu hindi ori thigari itikaraga hau muno thigari itikaraga riu muno koguo nie ndokire we auma ri
ndokire na niĩ nyumĩte kahora nĩ ndĩrona thigari harĩ ũguo ndĩraiga mama ingĩgeria kũndengeria nĩ ndathĩna nona rĩrĩa ndacomokire ngĩoya Thika Road ngari ĩyo ndamĩigire nyũmba gwakwa mĩeri 6 ĩtarĩ yauma na ngĩmĩcenjithia rangi Number plate ni ugucenjia acha namba ndigũcenjia ngĩmĩcenjithia nginya rangi no rĩu nĩ yauma koguo mawĩra rĩu no ndĩrathiĩ rĩu tũmawĩra rĩu tũnini ũguo rĩu twa MC ngĩhota kũmĩcenjithia rangi na ngĩanjia no nĩyacokire gĩgĩthira na gĩthira wega tondũ ũguo aca gũthũka wega injini no tondũ na mbia cia kũmĩthondeka rĩ ndũrĩ ũgwĩka atĩa ngĩthiĩ ngĩmĩtwara handũ garage garage ũcio akĩanjia kũnjĩra ũkawoe ngari rĩu ndanjĩra atĩ tũthiĩ tũthondeke na ndirĩ na mbia rĩrĩa aikarire hau rĩ nĩ ndathire harĩ we akĩnjĩra aikarire kĩndũ mĩeri 8 hau na nĩ garage ti yakwa nĩ ene anjia kũndarĩra kũrĩha o mũthenya kũrĩha washimeni o mũthenya igana mweri nĩ 3,000 aya mĩeri 8 nĩ mbia cigana ndĩ nacio ũcoke ũyũ rĩ nĩ arakũndai onake nĩ ũmũigĩte hau ũguo mawĩra make na nĩwe wekaga atĩ kĩrĩa koguo nĩ arakũrĩhia na nĩcio itarĩ ngĩgatirania hau na karĩ hau ndũkũmera ona makũne kĩndũ makĩendia ndũ hĩndĩ ũrĩa wacoka na mũndũ ũyũ na ngoma rĩu biũ rĩu nĩ ndagaragia ndecirĩtie ũrĩa ingĩkaruta no nĩ gathirĩte magũrũ ndecirĩtie onako gũkagĩra rĩu kau nĩ gathirĩte rĩu kĩrĩa magũrũ nĩ maikũrũkĩte thĩ koguo ndiohota gwĩka atĩa ngĩkiuga reke gaikare na tondũ nĩ kahete mbia wega biũ rĩ ngiuga cia arũme ciũragĩra kũingĩ no ndagatigire nĩ thĩna korwo ndarĩ na mbia rĩ nĩngĩahotete gũgathondeka tondũ rĩu injini rĩ kendaga injini njerũ 45 na ndiarĩ na wĩra ndũrĩ na ndageretie gwetha arata erĩ atatũ othe makaroga arata arĩa ũngiuga nĩ arata niĩ reke ngwĩre mũhĩa niĩ nĩ hũrĩire arata ũrĩa atangĩciria arata ndanateithio na ndĩ mĩtambo-inĩ ũkamahũrĩra hĩndĩ ĩyo rĩu mũciĩ rĩu njikarĩte rĩu rĩu gĩtiribũ rĩu gĩkĩ nĩguo njuke njuge atĩrĩrĩ ndigũkoma rĩngĩ ũkamahũrĩra arata makĩrĩtio 10 no ũmwe wanjokeirie just one person na nĩ ndigaga kũmũcokeria ngatho nginya mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Ngũnjiri wa Mũciri mũini ũyũ mũinamũri na nĩkĩo ndĩmũhete gĩtĩo mũno hĩndĩ ĩyo nake Ngũnjiri rĩ nĩguo mathĩna mamũtwarĩte ihenya nĩ ũndũ wa kana gaka gake yes ena thĩna biũ ndamwandĩkĩire rĩu ngĩmwĩra atĩ niĩ ndĩna thĩna niĩ ona gwa kũrĩa mũciĩ gũtirĩ angĩkorwo gwa kũrĩa gũtirĩ rĩ koguo na nyũmba ndirĩhe ona nyũmba ndirĩhĩte Ngũnjiri anyandĩkĩra akĩnjĩra mũthuri niĩ ma ndĩ mbere ya Ngai ona niĩ ndĩ thĩ biũ mbere na thutha ndĩna 200 niĩ reke tũrarĩre na mwana no inyuĩ mũrĩe ma nĩ andũmĩire 200 na nĩ mandeithirie mũno Ngũnjiri reke ngwĩrĩre haha ũguo 100 mau maku merĩ nĩ mandeithirie handũ hanene mũno we ndũngĩmenya no nĩ maniokoire tondũ tũngĩararĩire na ndũgathaka na handũ rĩu ũraigua ndũrararĩra we wĩ wika hena andũ angĩ makume haha thutha yes so ngĩkĩambĩrĩria ũguo mathĩna rĩu maingĩ magoka mathirĩte so nĩ ndakiumire rĩu coro rĩu ngiuma coro rĩu biũ na ngĩthiĩ Gĩkũyũ na ngiuma na wahũra MC na ndaũra rĩu tũ MC tũigana na MC nĩ yacoka thĩ 2018 nĩ ndakorire mũthuri ũgwĩtwo John Njogu wa Njoroge na Nyawĩra ngĩmwĩra rĩu mũthuri rĩ we nĩ oĩ kĩheo gĩakwa nĩ ũyũ memerekia wakwa hĩndĩ ĩyo rĩ ekũndũ gũgwĩtwo Gũkena FM na tondũ Gũkena FM nĩ njũĩ gũtingĩaha katĩ kĩrĩa rĩ hĩndĩ ĩyo niĩ ndendaga show ya ũtukũ tondũ ndonaga Gũkena rĩ gwakinya thaa thita rĩ nĩ nyĩmbo theri irathaka nĩo makiugaga nyĩmbo nĩ rwĩmbo top koguo nĩ nyĩmbo ngĩmera onakorwo nĩ ngĩaragia rĩ no njarie ndagĩka ĩmwe ĩ ngagĩthaka nyĩmbo 10 o tunyone kĩ handũ ingĩnyitĩrĩra ethia ndaraka takĩnjia nĩ ngũbanga gũgĩũka kĩhuhũkanio ngora ihuhũkanio ciũkaga hingo ciothe mũndũ ũgwĩtwo Henry Kissinger makoragwo kũu na mũndũ ũgwĩtwo Gĩkanda Understanding makiuma
mauma rĩ nĩ kwagĩa na vacancy kwagĩa na vacuum ngĩmũkora ngĩmwĩra rĩu nĩ rĩu rĩ no ũkĩnjĩra gũtirĩ chance rĩu nĩ yoneka na nĩ ndĩramĩona rĩu ĩyo rĩu ũngĩnyuma ma ngĩnyuma chance ĩno nĩ njũĩ wĩna no ũhote akĩnjĩra rũciũ ũgoka rũcinĩ kwarĩ Tuesday tũgacemania studio agũtware kwĩ mũnene akĩndwara gwĩ Tony Ngigĩ munene rĩu nĩwe warĩ rĩu munene Tony akiuga atĩrĩ na by the way rĩ ndagũthikĩrĩria ũguo waria rĩ no ũtangathe mũbira ngĩmwĩra ndirĩ ndatangatha no rĩu rĩ as long as ndĩmũmemerekia ndingĩre rĩu thĩna ĩngĩka rĩu nĩ knowledge ya mũbira akĩnjũria ndĩ wa timu ĩrĩkũ ngĩkĩmwĩra Arsenal akĩnjĩra ndĩmũtwatĩre athaki atano a Arsenal andekũnjĩra kĩeya ngĩmũtangathĩra kikosi kĩgima ngĩgweta gĩothe akĩnjĩra ingĩra harĩa studio production ũcaria timu igĩrĩ ũtangathe ndagĩka ithatũ njiguo ũrĩa ũngĩtangatha ũhoro gũtangatha mũbira ngĩkĩingia ngĩoya rĩu nĩ kwĩharĩa ngĩmwĩra then give me like 5 minutes bange line up no nginyagia ũkĩo ngĩoya thaa ici ikoragwo ma rivals ngĩthondeka niĩ ndĩ wa Arsenal ngĩthondeka rĩu line up ũrĩa makoragwo maikarĩte ũrĩa ta rĩu ũkĩrora TV-inĩ rĩ ithe nduonaga line up ũrĩa ĩkoragwo ĩikarĩte rĩu ngĩmĩandĩka karatathi-inĩ na ngĩthiĩ nayo studio koguo ndĩrauma kuma ngũru ngathiĩ nginya mwena ũrĩa ũngĩ rĩu ndukanĩtie 3 minutes ngĩringa nyamũ yarĩ njega mũno kuma hau rĩ kwarĩ Tuesday rĩ no kwĩrerire Gaikamba coming Saturday mũbira ũrĩa mũgeka atĩkĩrĩa mũgatangatha na Munyeki koguo official nĩ kuga atĩa ndĩ wĩra ngĩrwo ĩno nĩ contract oya mĩcainĩ ũrĩũkaga gũkũ Saturday na nĩ ndakuongerera Sunday na nĩ wendirwo mũno nĩ kanyamũ gaka nĩ gatũ nĩ kega nĩ ka Ngai ũru nĩ kanũme kĩgaikare hau ũguo ningĩ mũndũ ũkwendwo nĩ nyamũ rĩ ona andũ no megwĩka atĩ nĩ mahiũ nĩ mwandũ ũguo ũngĩona tũtũ tũgĩka atĩ rĩu korwo nĩ weri ũmenye no gakũrũme na niĩ nona gatirĩ karanũma kararegera hau ũguo ngĩcoka ngĩrwa Sunday rĩ marĩ na show ya mashabiki nĩandũ tondũ nĩ moĩ niĩ na mashabiki nĩ tũingĩranĩte mũno ngĩrwo nĩ ngũheo show ya mashabiki ngarehaga mashabiki studio gũmeka interviews yani watinda na mashabiki ini no menya gwĩta shabiki studio nĩ ekũigua akenete mũno rĩu mũtinda nao mathaa merĩ mũmahoji mũmenye mũndũ mũshabiki ũyũ nũ Chagwa Wanjohi wa Kĩgũgũ-inĩ Wanjohi Kĩgũgũ-inĩ gũkorwo kũhana atĩa ndaheana example ya Wanjohi to andũ aingĩ nĩ mamũĩ Kĩgũgũ-inĩ gũkorwo kũhana atĩa ũrutaga wĩra ũrĩkũ yani mũkaranĩria nake ũkamũnengera kĩrĩa message thoma message ici onake akaigua onake part ya station ĩyo ũguo nĩguo ndanjĩrĩirie kũruta wĩra Ngũkena FM ngĩkĩruta wega na ngagĩkorwo rĩu ndĩho rĩrĩa mũndũ ũngĩ atarĩ ho rĩngĩ he mũndũ wathiĩ rũtha rĩngĩ okorwo nĩ ta mũgithi gũtirĩ mũndũ ngathiĩ nganyitĩrĩra so na ngĩruta wĩra na passion njega mũno ndĩrutĩire ore wangu 2021 gĩkĩ kĩng'ũki COVID-19 gwatuĩka rĩu rĩ andũ matigwo gũkuhanĩrĩria gwatuĩka andũ rĩ kũgeithania na kũhutia indo rĩ nĩ ũrarehe thĩna studio nĩ microphone rĩ nĩ cici tũrahũthĩra haha ũguo gwĩtuĩka no nginyagia gũpunguzwo andũ mapunguzwo no na niĩ ndĩraruta na contract koguo niĩ yakwa nĩ contract koguo ndĩroka Saturday Sunday koguo mbia ciakwa rĩ iroka nĩ cia Saturday Sunday no gakĩrĩhwo rĩu na mũico wa mweri woka wanyitĩrĩra show ĩngĩ rĩ nĩ kũrĩ mbia iria ũraheo cia show ĩyo cikongererwo wĩ bata nĩ ũririkane nĩ ũrutire show ĩrĩkũ ũkĩandĩka kĩrĩa ũriganĩrwo nĩ show ĩyo mũcara waku ũcio nĩ worĩra koguo ndanyitĩrĩra show ĩngĩ rĩ no nginyagia nyandĩke COVID nĩ yoka ũgwĩka atĩa mĩbira Ngeretha nĩ yarũgama koguo rĩ nĩ mũbira ũrĩkũ ũrathiĩ gũtangatha aya mashabiki aya rĩ nĩ magirio gũka studio ũragĩthiĩ gwĩka atĩa mĩgĩko harĩa Thĩka koguo gũtirĩ ũngĩingĩra na nomenya nĩ kũrĩ mashabiki maumaga Nyĩrĩ kũrĩ maumaga Mũrang'a a Nairobi nao rĩ matingĩra studio tondũ nĩ gwatuĩka rĩu andũ mehingĩre koguo rĩ ona ĩyo mũthenya ũcio wa kĩrĩa Sunday rĩ nĩ nyĩmbo ithakwo ĩmwe ĩkĩ atĩa
covid yoka ri wena cio no arugama covid yoka guthira kigeria gucoka kuo gwika atikiria ri management ni macenjirie maundu tondu na menya riu nao ri matangathagira mucii akaraga njoki ringi mucii kajimu nake mucii maga connect riu na kiria riu mageka ati makaria o mundu ekunene riu ni gugitina riu maundu mau na ni contract riu na ni contract ya muthenya ucio umwe ri ni ndacoka banana 2021 riu hindi iyo 2021 wiyo ri no ndirakiaria ndina mawira ma MC na ndui gukigia campaign gukiga na by election kiamba ni mo DMC ithu ndiakioyo riu hau uguo ndajia maundu megie campaign tuana na muthuri murata wakwa CS Moses Kuria twajia kurutithania wira nake wega muno ajia kuhe riu mawira twatwarana wega nginya last year last year mweri wa kenda turutaga wira uguo ndiraga ngiri ciakwa 10 ndiraga 5,000 uguo ni agutuma hana twathie kuhingura maofici ni muthuri turutithanitie nake wira ihinda inene muno no riu wacenjio ministry ri namo maundu makirugama tondu nona riu tikwandikwo permanent ndonye ndinathie ministry twandikwo permanent turutithanagia wira riu atike friend ri mwena wa wigie delivery unit ndakoragwo mwena wa delivery unit as a driver koguo kindu kirendekana hana na ithio turathie handu munene arathie ku make sure undu wothe wake ri no atuka delivered na njira iria yagereire okorwo ni andu a press ku make sure ni mathie riu makinya riu kuu uguo okorwo ni marua marenda kurutwo office ino matwarwo office ino ucio wari wira wakwa akiuma ministry na ndamenya mucara riu urauma muhuko wake athie mwena uria ungi ri sijui what happened maundu makiruga ningi gikiringa ihiga kurathie o riri kurathie kwambatite ngona kiria njata ni ambata gukahinga ringi ugathie ningi ukambia undu ungi gukahinga riu ngiona riu ri kengeria tumawira o tunini riu guku uguo horo wigie kirabu nafanya kazi ya klabu pole pole o hau banana iyo ngioka banana ri urie ha munyeki ri ukuriho no riu ti hakwa ni mathina maingi hari na hau ri ndikwenda guthie into details to ndikwenda maundu maingi no menya riu siasa nacio no ni gwathirio guo na kio ri gioka gigethira na no akiona nayo thirikari nayo ni yakianjia guka yakiuga irabu ni ikwanjia kurorwo njohi ni ikatikiria riu no akiona riu ona rathukumaga 3,000 ri wanjia kuona 200 500 akorwo ni ta mutungi ucio ndurathira mathina niguo maingihire ni kwagia na mathina ma thitima o hau nyumba iyo ndakoragwo thitima ikirengwo we no kunyua handu hena nduma koguo maundu magioka mathirite riu uguo ka depression ni karokite gakarehe gathina no ni ndigwa ni depression tondu depression ni mundu ndamenyaga wa mbere depression ni mundu ndamenyaga enayo ndumenyaga winayo nini ndaikarire thi ndi nyumba ndi wika ngiuga atiriri munyeki wina ritwa no ritwa riri urathi handu hakaringa ihiga wathi haha uguo hakaringa ihiga wathi kugeria haha uguo hakaringa ihiga no guku kwanyu ri nuikaine na andu aya matire makurekia muthenya ona umwe ona ungianjia wira ungi ri no ukuruta nie ngithie ngiona ciringi 2,000 ngiuga 2,000 ri ithatu ciari ciringi 3,000 ndiarihite nyumba tari horo wa wiki iyo irathirire ti kiria last week to ndambiriirie wira Monday koguo over the weekend iyo yari ho ri niho ndonire 3,000 ngiuria 3,000 ri itiganite nginya kuriha nyumba haria ni ndiraikara nguthie kuneana nyumba ndihe nyumba ndigo itari mweri ucio ngikariha naki tabatugiane na mwene nyumba ndina handu ndirona kindu korwo riu no njigage tunini hote kuriha nyumba niguo riu ndagiriru na idea iyo yakuga tondu guku ri
chips kindu gigwitwo thambutha ni nyingi, sausage ni nyingi, matumbi ni maingi, ni kaundu kariku very unique ingeiga niguo ndaigire uhoro wa viazi karai. Wathi ugacemukia waru, ucemukia wega, gacoka riu ugagicithakaria riu he uria ithakaragio. Ti food color. We food color ti kiria. Ndari ta ndaruga. Iyo hau uguo ri, ukimenya ni racenjia kara, lakini unatengeneza na turmeric. So ni indo ingiteithia mundu mwiri na turmeric, hena dania na hena mutu wa ngano na tunyamu tungiri tumanya mwiri area riu gacama wega, to spices twiho tunini twa gutumanya mwiri giake sama. Ugacoka riu ukadi fry kindu gigwitwo maguta-ini, wathi fry riu ukamekerera riu kiria nyamu ni irathiaga wega muno na ni njaga ona thaa ici na ngiambiriria riu ni mugamba wakwa ukiri oho na andu ni marakimenya ngiambiriria wega kwanirira viazi karai Cash Crop ni ya Nyandarua. Andu ni maria waru. Unaona? So andu ni marigua mugamba wakwa na ni manjoe. Makianjia riu guka riu omwe ngikate Monday, Tuesday, Wednesday ri ngihura gabica na ndahurira gabica hwaini innocently wega na ndigaikie muthenya ucio ndigaikirie hwaini ucio the following day rucini ri ngiuma nyumba ri uria mundu acikora ri na hiya gaka gabica na to ndathie wira ri reke nie market wira wakwa na ngimikira na ngiuma ni reke ngwire ngikinya wira-ini reke thimu cianjie guka kuma mwena uyu niki uratuthima ngoma ni handu thire warugama hene we munyeki ndungiruta wira ucio nona ni kuri andu mamioete makamekia riu social media ni kuri mandikite na wendi mwega baria mandikire na wendi mwega makiuga munyeki ndagwo gukorwo riu akiruta wira riu ni riri ritwa riri ria munyeki akiendia riu waru haria turore-ini no matirona haria munyeki amite matiramenya munyeki mathina maria agerete matiramenya andu aria ahurire thimu agietha uteithio makaga kumuhe na no nyende kwira mundu wina ritwa thaa ici turaria nawe hindi ino wina ritwa acio reta ni arataku ma 90% ni thu ciaku wenda gwitikia ni ukarega kumahe kiu uramahe thaa ici riria ukamauma kiria umaheaga thaa ici no magakwanika no magagucambia no magakuruma no magagukirira no magakwamuka uguo niguo gwathire ni makiamuka tondu kiria ndamaheaga ri riu gitire mundu uri ngi ni kugwetwo aragwetwo radio-ini riu ndaragwetwo mundu uri ngi ni guthakirwo rwimbo radio-ini riu ndaragweterwo mundu uri ngi ni gutangathirwo kambuni yake riu ndaratangathirwo riu ucio ni ndamutuite riu murata muno acio nio makoragwo maria mbere matigaraga gicunji kinini muno koguo ri ni ndanjiriria wira uyu ri ona wahe 500 ri kwaria mari gwakwa ni kwario ni ngota kurika ati na ndigie 200 meri muthenya ucio umwe kurio matatu ndigie meri makuiga hari oguo ikangahota kuriha nyumba mwisho wa mweri hana andu mararirie muno mitambo-ini na makaiga atiriri ati mundu athondeke ni na yake ria wicokaniriria hindi iria wi iguru hindi iria uthondeke hi yaku hindi iria kwina riua ndingicambia station na ndingimicambia muno no KBC ni ya thirikari andu ingi ni moe maundu ma thirikari ni moe arimu maturaga magomaga madagitari maturaga magomaga maundu mothe ona ithuĩ KBC twanagoma ndikana ni uyu guo we no ko wari primary wari primary 2012 yes 2012 2013 hau uguo ni twagomete tutiragoma ni kindu kingi ni mishara gukorwo yithi withi piu ni bengi yakwa mbia cia muico nyingi ciingirite ndi mutambo-ini wa coro hindi iyo riu thaa ici ni makia meiguru riu thaa ici me sawa thaa ici ni kwega to ni ngio gwi sawa ciari ngiri 29 to ni 34,000 cieherio magoti maria marutagwo tondu we mwandike ni thirikari-ini no nginyagia hagie magoti koguo ire ingira bengi
nĩ ngiri 29 peke yake. Hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndoete kĩrĩa ya mwana ya gĩthomo ya mark ya gĩthomo ya ciringi ngiri 4, koguo no ciatinagio ha o haha niĩ mark thaa ici Thika High ako form 2 Thika High. Ndacokeria Ngai ngatho tondũ ona kũmĩte ũguo mano arathoma ona kũmĩte ũguo mano karathoma kamwana kau. Koguo rĩ rĩu ndĩrenda wone rĩu mbia iria ciatigara nĩ ũrenda kũrĩa nĩ ũrenda kũnyua nĩ ũrenda kwĩhumba. Haya rĩtwa rĩrĩ Munyeki rĩ igũrũ, koguo gacati karĩa ũrekĩra rĩ andũ nĩ mekũrora nawe Munyeki kau nĩ kagoti wĩnako, kĩu nĩ kĩratũ wĩnakĩo. Nĩ ndauma nĩ ndathiĩ igongona mũthuri ũkaigua mũcambiki waku akũria atĩrĩrĩ ndũgũkĩhe lift na hĩndĩ ũgũkĩte na matatũ, so ũrabocwo gũthiĩ kĩrathi kĩa igũrũ wa mũcara ũrĩa ũrona. Koguo rĩ gakari gaka rĩu angĩkora ndathi nako rĩ ndakahangire hĩndĩ ĩyo o gũkũ mathĩna-inĩ mau ũguo ndakahangire hĩndĩ ĩrĩkũ nĩguo at least ingĩthiĩ handũ rĩ ngagĩthiĩ handũ na ngagĩtĩka, ngagĩthiĩ handũ na mũndũ anjĩra he lift rĩ nĩngwĩka atĩa na hũthahũthie rĩrĩ mathabu maya magũthiĩ na tegithi tondũ hĩndĩ ĩyo ti nyamũ ici cia Bolt kana Uber kana ti cia kũhutahutia. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũthiĩ woe ngari ya mũndũ ũmũrĩhe rĩu hwaĩ-inĩ ũtinda nayo ũmũrĩhe hwaĩ-inĩ. Ngĩona nĩ hathara ngĩhatĩrĩria ũguo kahora ngĩoya gakari karĩkũ gakari kau, lakini maũndũ nĩ mathiaga rĩu magagĩikara thĩ na mũndũ agacoka thĩ na gũtirĩ mũndũ ũtangĩcoka thĩ especially wĩ mũndũrũme. Koguo we wĩ hau ũguo ũkageria kũ understand no korwo rĩngĩ mũcara ũcio waku rĩngĩ ũrageria kũũgayania ũkarega. We rĩngĩ no ũkorwo mũcara ũcio waku nĩ ũrakũigana nĩ ũndũ wa hau ũrĩ, no ithuĩ rĩu he maũndũ tũtangĩka, he handũ ũtangĩthiĩ ũtũkore. Ta rĩu ũkorete kĩrĩa tiga rĩu nĩ ũndũ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ũngĩkorire mũndũ akĩrĩa kamũkawa-inĩ ga bara rĩ wanjagia kuga mũndũ ũrĩa nake. Koguo ũrageria gũikara kĩrathi no kĩrathi kĩu ti gĩaku ona hanini. Na no njĩre andũ tondũ ona thaa ici rĩu harĩa ndĩ aya ndikĩrĩ ningĩ thĩ ũguo mũno atĩ ndĩ kanyũmba ka 200 kana 3 na ndirakiuga acio maraikara nyũmba ya 200 nĩ marahĩtia. Mũndũ aikaraga kũringana na kĩrathi kĩrĩkũ kĩrĩa rĩ, no harĩa rĩ ikara maica mau, ikara ihinda rĩu hau ũrĩ thaa ici. Kĩu ũrathũkũma thaa ici kĩrore wega nĩkĩhote gũgũteithia na rĩngĩ gũgũteithie rũciũ, tondũ korwo nĩ twaigire atĩrĩrĩ tũtigũtwarana na rĩtwa rĩrĩ tũtigũteng'erania na rĩtwa rĩrĩ ngari tiyo priority ndagĩka-inĩ ĩno, hĩndĩ ĩyo tuonaga nĩyo tondũ nĩyo ĩratũteithia gũteng'era kuma haha. Nĩ ũrathiĩ magongona ma mũndũ ũngĩ rĩngĩ nĩ wĩtirwo magongona ta 4 5 ndũrenda kũmaterĩra tondũ nĩ arata aku hĩndĩ ĩyo tondũ waigaga nĩ mũrata ũyũ nĩ ũratua nĩ mũrata rĩu no nginyagia ũmũthiĩre twĩ hamwe. Koguo no nginyagia ũkorwo na handũ ũreka atĩ mũthire mwacemania na mũhĩa rĩngĩ nĩ wa kũringa 1 2 1 2 nĩ wakiuga mũndũ nĩ acokagia guoko rĩu nĩ wakĩona. Koguo ũgakora rĩrĩ tũnyamũ tũrĩa ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ ũrasave magana mau 5 6 kana ngiri ĩyo rĩ wamĩhũthĩra rĩngĩ na bara nĩ wekĩra maguta nĩ wathiĩ kũna na gũteithia niĩ ndiugaga nĩ ũru tondũ angĩkorwo arahũthĩra na gũthiĩ gũteithia rĩ ti ũru. Yes. Ngĩgũcokia thutha hĩndĩ ĩno rĩu mbica ya trend wega nĩtũkĩonete kũrĩa andũ meyumĩrĩtie kambuni ciĩyumĩrĩtie na nĩndĩronire Mr. Wonderful handũ akũgweta arauga nĩ mũkũrĩa thigũkũ. Maũndũ nĩ macenjetie kana marĩ ũrĩa twambĩrĩrie harĩa wĩra-inĩ nĩtuona ingĩra nenda-inĩ nĩ affectĩte wĩra waku? Wa mbere andũ nĩ maroka ingĩ mũno nĩ maroka aingĩ ona ti kũrĩa aingĩ ona ti gũka kũrĩa waru angĩ nĩ gũka kuona Munyeki ũcio ũrendia waru rĩ nĩ ũrĩkũ, tondũ ũmenye nĩ kũrĩ moĩ rĩtwa no matinjũĩ rĩu kũnyona. Koguo mũndũ ũcio ona nĩ aroka interview na nĩ gũka na ciĩkĩrwo hau ũguo kana mũndũ agoka agatinda hau ũguo na ũmenye rĩrĩa moka marĩ aingĩ rĩ nĩ wĩra wahingwo, nĩ wĩra ũcio nĩ wahingwo. Ũngĩkĩhingwo mũndũ ũcio acoke akũne ngiri ĩmwe rĩ mũndũ ũcio agũteithia nĩahingire wĩra oka hau ũguo ahinga wĩra akĩrĩkia kũnengera ngiri ĩmwe na nĩ ahinga wĩra ta mathaa merĩ agĩkwarĩria agĩka atĩ kĩrĩa. Koguo ũkona rĩrĩ kana akera andũ marĩe nĩ akwĩra andũ marĩe nĩ gekaga turori rĩu kĩrĩa agacoka agakwĩra atĩrĩrĩ nĩ mbia cigana wamwĩra rĩ kana ndauma nacio
Dauma nacio na andũ nĩ marĩa koguo nyamũ ĩyo ũgakora rĩrĩ aya ndũgĩkorwo thiĩte hathara kũringana na mbia no kũringana na ũrĩa rĩu rĩngĩ ũra expect rĩ ũgakora tu weka atĩa nĩoka nĩakũne 5,000 no gakĩiganĩra ũgwĩka atĩa tondũ agĩũka rĩ nĩ ũkwendangetie no ũkwendetie koguo waturanĩra na ici rĩ ũkagĩa na stock ya rũciũ no ũkona kanyamũ gũtwara mũciĩ wĩra wĩ sawa na nĩ njũĩ no gũthiĩ wambatĩte na njokerie mũndũ ũgwĩtwo Karango ngatho cia mwanya tondũ ona andĩka rĩ we nĩ ahingirie na nĩ kũrĩ andũ maririe ũru mũno atĩ nĩ gũbanga twabangĩte na Karango yes aingĩ mũno na ngĩturwo mũno atĩ nĩ kũbanga twabangĩte nĩguo njoke njangithĩrio niĩ mũhĩa wa mbere niĩ ndirĩ mũrwaru na chance ĩyo rĩ ya gũka gũcangithĩrio rĩ kwĩna andũ angĩ mena bata mũnene mũno niĩ Karango akĩandĩka rĩ ona tũtiarĩtie nake na thimũ niĩ ndapostire niĩ ndaigire ni hustle yangu na niĩ ngĩandĩka rĩ niĩ ndandĩkaga tu o ũguo andũ mamenye ndĩna wĩra na moke mani promote rĩkĩ hau ũguo Karango nĩaigire we augĩte atĩrĩrĩ Good Friday ĩyo rĩ kĩrĩa we angĩarĩa mũthenya ũcio rĩ kĩrĩa angĩahũthĩra mũthenya ũcio rĩ nĩ tũkũrĩanĩra na no hatirĩ handũ aigĩte nĩ egũka aigĩte tũkũrĩanĩra na kĩ na nĩ ũkũrĩanĩra nĩ maũndũ maingĩ nĩ no gũikia na nĩ aikirie na kĩrĩa rĩ transaction ĩyo rĩ nĩ ekĩrire group-inĩ yake koguo mũndũ ũngĩenda kuona kĩrĩa atũmire rĩ no athiĩ one kĩ one hau ũguo nĩ ngĩũrĩirwo thimũ nĩ andũ erĩ atatũ maũndũ megiĩ mawĩra ma MC onakorwo matigĩkinyĩte na tũgakĩaria nao na tũkagĩa in agreement ndĩna mawĩra matatũ rĩu so far wa gatatũ wa mũico nĩ wa mweri wa 7 no hena wa mweri wa merĩ nĩ ma mweri wena mweri ũyũ tũtingĩrĩte tũkaingĩra rũciũ tũraingĩra rũciũ mweri wena hena merĩ nona kũboostwo tu ũguo ona ti maũndũ maingĩ o kũboostwo tu ũguo okorwo wĩna wĩra wa MC kana na nĩ ũrenda nginya public address nĩ ũrenda macini nĩ ũrenda kũmaketerwo kĩrĩa kambuni yaku niĩ ngĩona mawĩra mau ũguo rĩ I am good to go niĩ ndĩ sawa nĩ nyonete maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere nenda-inĩ ciũria nyingĩ mũno andũ ndĩronire makiuga atĩ Mũnyeki nĩ gĩcamio arahũrwo gĩakĩ nyambe njũrie kĩũria nĩ gũtuĩkaga nĩ wagĩte kana handũ na atĩ kũgĩa kana ngĩrĩ na ciana nyingĩ mũndũ ciana wĩna nyingĩ ndĩrarĩria rĩrĩ mwana ũyũ wa a certain celebrity atuĩka atĩ kĩũria kĩa mbere nĩ rĩrĩ kana nĩ wakanire mwana ũcio tondũ andũ aya mararia rĩ ndĩrarora comment gwakwa mũno atĩ nĩ gĩboko arahũrwo nĩ ũndũ wa kũneglect mwana kana nyina mwana would you comment on that andũ nĩ maragia maũndũ marĩa matoĩ mũno na nĩmo mekagĩrĩra mũno na njĩra nene mũno matekũmenya kĩhumo kĩa ũndũ niĩ nake rĩ twarĩ arata na nĩ njugaga mũno maita maingĩ twarĩ arata nake no ndarĩ mũtumia wakwa no igua ngĩkwĩra my first born ethĩka hai gaka rĩ kamwana gaka rĩ ona gatingĩrĩte high school koguo nĩ mũkũrũ the first born na ũyũ urauga rĩ oe nginya mũciĩ oe nginya mũtumia tete nĩ ũndũ atoĩ no rĩu rĩ nĩ athiĩ nĩ agĩa na nĩ mana ndiregaga nĩ agĩa rĩ amenya ena rĩo rĩ nĩ kũrorire akehitha niĩ okire ena nda ya mĩeri 7 was it 7 or 8 months handũ hau ũguo na nĩ wanjĩrĩire theno nĩ yaku rĩu ndĩrenda gũka ta mũndũrũme mũthuri mũndũ rĩ nĩ mwaganwo nake mũtironana nake nĩ acoka nĩoka after mĩeri 7 nĩ akwĩra theno nĩ yaku ta mũndũrũme ũngĩka atĩa ndĩrenda gũcokeria tu rĩu wĩ haha ũguo as a man naweza fanya nini ndarĩ mũciĩ gwaku tuwe wĩ nyũmba
na hindi yo ri no akiona tumicara turia ndirakwira horo wa kamucara kari akehari oguo na nioka ni akwira na mundu uyu ri toni turacemania nake ndiakiuga ati ni akiumaga mutikani kuti tondu na wandu aya mabroga na nyu ndimenyaga uria mwekaga ati mukaga mukuotete mundu na ni kori ugathiaga kari ari muno kari aka negative no ni ora ona yo rathikiriria haha uguo wi mundu rume ungiciria atia ungika atia so ni ndagwire ni ndio nake akiuga ni sawa na agithie kugia mwana nake horera thimu to tutihitanitie no turaraniria na agithie na ngetumana ngituma athata kwa eri gaciarwo uguo muthenya ucio agiuka akinjira hau ni webe ciara ni copyright na ngiamba ngikira na kiuma thibitari na agicoka ni ndaumirio haha na ngithie nginya gwake oni o hindi yo miaka tene na ndo matioe oni tugithie na murato uyu wakwa na ngithie ngikora mam mena riu kiria mena mwana riu riu na kairitu riu gaka gakore ndo tarenda tutinde tukigweta ritwa no ni njui andu ni moe ikira mahari ndio mamu wao ni wari ku ni wa muciuhagiria mamu wa ndanyonete anyoneire riu hau na tugikiaria wega hau niho ndoneire mwana ria mbere brother ni munyeki pio na ngigana ngoro ya riri no nyende guteithia na ndire na problem aya koguo kuma hau ri mawira maria kairitu gaka ngionana nako ri karutaga wira na muini ungi ke backup ari backup ya muini ungi arikia kuina ri kaheo ngirigire tukana wanyita ngimwira we no raina mathaa maingi gukira muini uyu ri nyama yare tumite rehe thina muno ni arehete thina muno tokora tukari ni kumweheria ndiramuheria badi ni riko ari bad ingigwethera irabu ri kana igwethera kirabu ri uthie uine ri uri ho ri iti to perform mathaa mau mothe aini amekaga ati ni ndahangire na korwo ni ndirahenania muini ucio to ni eyuye na ni aramenya okorwo ni arahenania auge tutire twathi kana ndire ndabanga igonga mwitira wira twambiriirie na Nyeri handu he gwitwa Itara Gardens agithie akihura show na nie ndio ni kwira mwene kendeka irie tugaka ariwe na muheshimu wao wa Gaturi gathe metitwo marieri no riu namenya riu uyu ndaramumenye uyu mwene kirabu ndaramenya uyu muno ndaramenya muini uyu muno no ni oe gathe ngimenya moke marieri aina wona akina wega ri nio umurihe agakoina ri ni ngumuriha ndio ni riu ndirake maka ngabo twumira na kari o kadudu o gaka gakari gaka gegukoma ya muiritu na badi yake yothe tugithie ku na tukihura show muiritu ucio ni ainire na keina ni ndoi ni njui kiria thie gutwara na keina wega muno na kireho mbia cia njega iria tangiarehirwo haha na ni ndamwiriire we ni kiho gia kuira komeire no kireire hau kajia riu magongona no turathie nake to nie ndikire na rugano riu nie ndireka mathabu mariri nie thie wira DMC na kiokia ine tondu anjitie mbia ici ri ndikuona tondu kamucara kari ama muthuri kanini no ingi ruta kiheo giakwa ri nake kiheo giake ri tuteithanie ri maundu ni meka atia maundu ni magira rwimbo ru rwake rwa mbere ru rwake wajogothaga niki first person guthaka onea neni aya mundu wa mbere no yakuruthaka kwaja raumire studio ija nona rukirika oguo rukirikia kiri oguo ndatumirwo kuma hau nowe nowe gutumaka ni mundu ungi ona ti producer ni mundu ungi waikandikirikirio akindumira ndutari rwo kupio imukanitie kiria rwimbo ndarurumia kurumia ndaruthaka ona ni njui ni arigagwo mundu uyu ri
ndatũmĩire rwĩmbo rwĩmbo rũu rĩ rwanjĩrĩirie gũthakwo gũkũ kũngĩ niĩ ndĩrũthakĩte hakuhĩ mweri mũgima hakuhĩ mweri mũgima na tũgĩgĩthiĩ na mbere haya nona rĩu nĩ kuma rĩ no anga mũramenya inyuĩ anga mũramenya inyuĩ mũtumia amenyire mwana ũcio ena mĩaka 4 mutumia waku yes ena mĩaka igana 4 online Joyce nĩekĩra Facebook happy birthday na niĩ ndoka ndandĩka hau othe happy birthday my son cianjia gũ connect dots andũ manjia na social media nĩ mwega gũ connect mũno ona mũtumia ndekũmenya na ihenya nĩ gũtũmĩrwo screenshot nĩ mũndũ ũngĩ agĩkĩgũrũka ndagĩka 2 3 ũguo na ngĩkorwo we nĩ ahorerire na agĩtĩkĩra rĩ we na ndũrĩ witũ rĩ ũtangĩkĩmakia niĩ ndwaria waria mwaka piũ haya we ũrathikĩrĩria thaa ici rĩ wamenya mwana ũcio ena mĩaka 7 tondũ nĩguo kĩũndũ gĩkĩ rĩu kĩaumũkana mũtumia onamenya rĩ bado ilienda chini ya maji kahora no tũronana na Joyce magongona tũgathiĩ magongona nake na ngainũka no rĩu rĩ tũrathiĩ magongona o mũndũ one gĩa kũhe mwana ahe mwana wake na niĩ ngote kũhe kĩ ciakwa maũndũ maingĩ na ngeka nginya magongona makwa niĩ mwenyewe na agoka kũina rĩu rĩrĩa kĩaribũkire rĩ tondũ rĩu online no ĩthiaga ũkaigua andũ manjia kũgweta rĩ nĩguo rĩu na inyuĩ muoire kanya kau bado mũkĩanjia rĩu kũmwetha rĩu niĩ ndiraria niĩ ngirĩte ki agĩkĩmwĩka interview na agĩkiuga so werĩ nĩwe wa mbere gwĩkwo interview mbere yakwa na niĩ kĩrwo interview nyingĩ mũno nĩ itarĩtie ngirĩte ki so ũrĩa we andũ maigua rĩ na macoka moya rwĩmbo rũrũ rĩ magĩconnect no mũthiĩ mwethe interview ndikwenda kũmũgweta tondũ rĩu ici nĩ kĩrĩa igĩrĩ mũthiĩ mwethe interview ĩyo mũigue Joyce we mwenyewe akiuga rwĩmbo gũtirĩ rwĩmbo akoragwo akĩinĩra mũnyeki tondũ wa mbere hatirĩ handũ tuokĩte tũgaikarania koguo haha araiga atĩrĩrĩ wandehagĩra nginya hiki nyũmba rĩ arehagĩrwo nũ tondũ ti niĩ tondũ niĩ hatikĩrĩ handũ twagĩthiĩ tũgaikarania nake ngakĩmũrehera hiki acio nyũmba rĩ so ĩno rĩ niĩ ndamĩkuaga tarĩ art nĩ art kuma kwĩ rwĩmbo rũrĩa rwa mbere niĩ ona ngĩrũgama auge atĩrĩrĩ rwĩmbo rwa mbere tiwe ndainagĩra niĩ ndagĩire na nganja tondũ nĩ anjĩrire tiwe ndĩrainĩra rwĩmbo rũu rũtiarĩ rwaku wanjogothaga nĩkĩ ti rwaku niĩ nĩ anjĩrire no rĩu ngĩmwĩra ũingana na rwĩmbo rũu rĩ harĩa ruokĩire rĩ tondũ nona nĩ agĩa mwana ũguo agĩa mwana auma rĩ rwĩmbo rũu nĩruo arekereirio ũguo nĩruo aigĩrĩire kuma no nĩ akĩrĩ na rwĩmbo rũngĩ harĩa mbere rĩu nĩruo aigĩrĩire so niĩ ndĩraruona rĩu nĩ niĩ koguo na ngĩnjĩra ti niĩ rĩ ndingĩka atĩa no ĩyo ndĩagiririe tũrutithanie wĩra mĩaka ĩyo yothe inyuĩ muoka kũmenya haha thutha o tũkĩrutithanagia koguo na majority yanyu rĩ nĩ inyuĩ mũngĩtũma tũhĩtanie nĩ inyuĩ mũngĩtũhũrithania na Joyce tondũ rĩu nĩekuona rĩrĩ the more nguonwo na mũnyeki rĩ andũ ningĩ mekwanjia kũrehe maũndũ aya niĩ nĩ thiaga ndaciona thaa ici DMC na Joyce nĩ egũka kũina nĩguo Joyce agĩũka kũina egwĩtwo nũ rĩu rĩ Joyce nĩ ekũrega gũka kũina tondũ nĩ MC niĩ nĩ ekũrega gũthiĩ wĩra wa MC tondũ nĩ Joyce wĩkuo andũ nĩ matiga maũndũ mau andũ itheranie maũndũ manyu tiganai na maũndũ maingĩ na majority yakwa nja arũme arĩa mararumana haha rĩ no korwo maihũrie ciana nja moko maihũrie ciana nja kĩrĩa yao mũnyaka wao nĩ gũkorwo o matirĩ na rĩtwa rĩrĩa ithuĩ twĩ narĩo Joyce ena rĩtwa mũnyeki ena rĩtwa ngwĩciria nĩ wanyita rĩu kĩrĩi koguo rĩ rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo rĩreka rĩrambata ũngĩkorwo ũtarĩ na rĩtwa waru ici rĩ korwo nĩ mũndũ ũngĩ wa kawaida ũrendia rĩ ndingĩthiĩte ndĩngĩrĩkĩrĩa ona gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩte kũmeka interview aca no tondũ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩ nĩkĩo interview cireka atĩa nĩkĩo ũrona andũ makiuga atĩrĩrĩ mũnyeki nĩ acokire thĩ mũnyeki kimemu namba hatirĩ kĩndũ ta kĩu hakuna nĩgĩ tũtirĩ na ũndũ na Joyce ona ũmũthĩ ũyũ ona no ũkorwo rĩngĩ no ũthiĩ handũ tũkore twĩ nake
nä gå tå kora nake nä ngä ona nä ranji tå rarä tå tirä na å acha ona thimå ciao gå na no hå re tha ici noe tha ici nä tha cigana nä ararä Naivasha no korwo rä ngä akinyire rä kä nä mararä na rwä mbo ke tå tige kå må gia no nä å ndå gå ngä ka atä kä rä a nawe noe tondå nä twaranagä ria nake wega må no no anjä tire igongona DMC na niä no ndä mwä tä re tarä u ndä na igongona Sunday no tå rorete reke ndä rä gwetere haha å guo tondå kanya nä kerehe 0723 65 48 65 0723 65 48 65 wä na igongona o rä othe å gä korwo wä na kambuni no wende kambuni ä yo tå mä market na njä ra ä rä a yagä rä ire wega må no å njä te na nä nguoneka. Facebook account nä Munyeki Sonko. Kä ndå gä gwä two X kana nä yo ätagwo Twitter nä mekä raga gakä rä a kangä ke hau å guo na nä @Munyeki1 @Munyeki1 kå ndå gå kå gwa gwä two TikTok nä Munyeki Sonko tu Munyeki Sonko tu nä å kå nyona hau å guo enda å nä follow enda å nä like na nä tå gå twarana na njä ra ä rä a yagä rä ire ngå rä kä wa kä igwa må ndå gwä two Munyeki ena igongona harä a kä rabu-inä kä a OJ coming Sunday aca ingä tua gå kå ria rä no ngå rie kä mwe no ngå rie o kä mwe tu tondå kå ringana na å rä a ndagä ka atä kä rä a rä o kä mwe tu må tumia waku nä arä må thuri mutumia wakwa ndarä må thuri na nä niä ndarä kia rä u rä he kaå ndå kaugä two social media å ngä enda gå kä raribari wa mbere ngwä ciria å rä a main nä ndaklaribaä å cio maigaga atä nä kurambwa sijui kurambana sijui nini atä anga kä gå tirä kä ndå ta kä u na må ndå rå me nä wa magwa na mariåka na majority no korwo rä ngä andå aya me haha he bata gå kwä ra nona aya me haha må ndå ona no korwo target tinie må ndå å yå akä andä ka haha å guo target tinie må ndå no korwo stress iria nacio nä nyingä må no rä u akamenya rä rä harä a ngä itå rå rä ra rä no haha he Munyeki tondå haha nä ho areka atä kä rä a rä agoka akeitå rå ra hau rä ngä må irä tu rä tini araruma rä ngä nä må rå me araruma no kamenya ndekågweta må rå me kä rä a ekå gweta Munyeki niä ndamå he rå tha ariai piå ariai piå tondå kanua ke mata rä gatigaga gå gä ka atä a no nä ndä mwendete må no no nawe araria å ru tamaka no ũrahe mairĩnji nene mũno tondũ he mũndũ ũtoĩ Munyeki no egũka kũnjetha no egũka kũmenya Munyeki ũyũ ũrarĩrĩrio rĩ na njĩra njũru rĩ no na niĩ ndituragwo nĩ ndĩcithomaga ciothe ndũkanetigĩre kwandĩka ndĩcionaga ciothe no nawe wĩmenyerere mũguĩ wa ũtukũ ũcokagĩrio harĩa weka atĩa koguo ũngĩgakia kiugo ngoikie ndũkananjarĩrie ũru tondũ niĩ rĩu rĩ hapana nona rĩu interview ya ĩno ya kĩrĩa yekirwo niĩ ngirĩte koguo rĩrĩa andũ orĩndĩ mahetwo hakiri meihũrĩirie rĩ nĩguo ndokire kwaria nĩguo rĩu ndokire rĩu kũheana rĩu ũhoro rĩu mwena wakwa ngirĩte niĩ nĩ ngiraga ona ũguo nĩguo kĩrĩa ndĩrakirĩtio ũguo no he handũ hakinyaga rĩ ũkaigua ihiga rĩrĩ rĩ nä rä ikio borithi na rä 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 ikio borithi rä kana wikie mwatå å ngä oya ihiga å ikie mwatå-inä rä njå kä nä ikuma ici njå kä na nä igå gå thecanga wega ĩni. Wow, what next for Munyeki Sonko? Munyeki is a brand. Wĩna maradio maragwĩtĩra mawĩra. Are we expecting to see you on radio soon? Mau tũtigĩre Ngai ke tũtigĩre Ngai na kwĩna kambuni cigana ũna ciĩnjitĩte tũgũthiĩ tũikare thĩ ciagĩrĩra nĩ mũkũmenya lakini kuna ma opportunist na he bata kwaria ma na niĩ nĩo ndĩraregana nao tondũ nĩ marona rĩu Munyeki nĩ ara trend rĩu makiuga nĩ ara trend rĩ makoya rĩu kanya kau kwĩgathĩrĩria o enyewe magathĩrĩrie kambuni ciao rekei ndĩmwĩre nĩ ũgwĩkĩra mbica Facebook-inĩ ũkiuga ũrĩa ũroka kwĩ Munyeki niĩ nĩ ũkũruta evidence tondũ ũngĩkiuga atĩ twĩ nawe na tũtirĩ hamwe
tariu ri we ni kunjita na ngerehe koguo eno ene ngithie kiria ri ndire na thina kuria kona ni ahura mbica akameikia Soko kona ni andika tu maundu tungire hau uguo turia nie tinie ucio ti murugamo wakwa tondu hatira handu tuikarite ndu tukandikanira tondu ungikorwo ni wira uragita tungeria nawe guhe wira ri twambe tuke tuikare thi tucire na tuiguithanie na tugie contract riu contract yoka ri niguo nie nguthie kwandika ari nie no ngiona ndu itandikite abo tigane naguo undu ni itandikite fikira-ini yakwa tigana nayo we ni foro munyeki sonko ni ukuona undu wothe ngwandika ucio menye umite kuri nie na ni uria wagireire wow thank you so much for coming naguo na ona kuona mwito wakwa ndakena muno naguo and I didn't think you're this talkative ni njaragia atiriri ni andu aria uragia kiuria makwira yes no wambere wira wa memerekia ri amemerekia ri mahana aguruki Nejua andu angi ni moria atia mahana aguruki tondu reke ta njira atiriri mundu wikara studio wika uguo ena microphone haha hatire kindu kingi ki hau uguo no araria agatheka akoria kiuria agecokeria mundu ucio tita muguruki nducio ri na bata ko na intelligence ni iguru muno no riria riu turamwira tumai message mugacokia ri riria turamwira hura ithimo mukahura ri niguo riu tumenyaga haya na ndire wika iyo niyo cycle ria ituheaga riria watumirwo message ta 1000 iyo koragwo iga portion kanini uikare ukimenyaga andu ta milioni 1 ni maraguthikiriria koguo ni tukenaga muno na no nginya ukorwo wi talkative that one thing no korwo wi talkative positively tondu kuri angi talkative makiaria miario ya urathoni ni ndugakora ngiaria miario ya urathoni ati kwaria ciu ingi ona ndungiciaria mbere ya aciari aku icio ndingika ati kiria ona hanini na nikio rigwa ona mitambo-ini ni ndurigwa ngiaria uri ndurigwa ngicinura mundu maundu mothe ni mangai mothe ni mangai me wish you well I really hope ni ugucokeria mitambo-ini tondu ndendete muno we mitambo-ini and all the best I'm free for those offers korwo wi hau you just call me na ni tukwaria namba ni ni ndakiheana hau uguo na ni njui ni guikuruka ngukumiona haha uguo ino ira ikuruka 0723 65 48 65. Wow. Yes. I will tell you ni kuyanagwo rigi though one thing I'm liking about you naguo ni uretikira situation mundu wa gwitikira the next thing ni kwambata akoragwo either witikira wambate kana urege uthi gucoka wagweta riri mathiko marari githongori ndio magwetire ndu agweta kire marekekire na ha githongori mathiko mau mararutire mbia cigana nyingi muno bili irahothirwo mathiko mau ni cigana ni mbia imwe nyingi muno kamona kaune gaciria ni njikare ndirika oguo ngwe muke muhothe hau uguo muhothe mbia nyingi muhothe nyingi mugicainaga ibuku mukiuga uria munyeki ari mwega ni stress haya gugihuruka no gakihuruka tondu ndigugitura ta igogo ndigutura ta igogo no ni ndigukua ni undu wa kaundu ka ingicenjia muke muhothe hau uguo ucoke maingi ukihothaga uguo urore bibi yagu one ni mwega umuoe ni ndio ndeirima ndigwitikira wira ni wira andu othe marute wira uria ukuoneka ndugetikire gukua ni stress ningi kuonia riu inbox iria ciukite thimu-ini ino yakwa ikinjira munyeki ona ni wira tocio no ndute ungiona turori ngihe ni munyeki ona wathi wateithika wathi na kuu mbere undigire turori iyo nanyita tondu kwina mundu ungi ara inspire ni wira uria ndiraruta ona kendangithura kuruta koguo mundu angikorwa na turori ngiri no anyone ndimanengere cio ni nyingi ona no ndimutumire screenshot ariko he mundu urenda guteithika tuteithie mundu ungi nongi yes wow gucia tukurikiria muthenya wa umuthi ni wegatirerie mwirori ndikimwire munyeki ona akigwa ni arendia waru kuria banana ri ungikorwo hihi no wakenagio ni kiheo giake na ni wakenagio ni uria kurehagira ciugo ciake haria mitambo-ini yothe kuria koragwo na no wende kumunyitirira namba yake no yo aheana hau uguo iruta marito maniku Francis wa Maitha
Francis wa Maitha. Wa Maitha ne maitũ. Wa Maitha ne mami wao. Tutaga Francis wa Maitha, namba yake nĩ wewe. Also iko na mawĩra ma MC, mawĩra ma ũhiki, ngucio nĩ mũigua nginya ũrĩa aria, na mũkorwo mũkĩmũhũrĩra thimũ, mũkorwo mũkĩmũhe mawĩra mau. Ngucio tũkĩrĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Also aiko ina mawĩra ta macio ma brand ambassador, kambuni ũkwenda anĩrĩre, nĩ njũĩ nginya no hote gwĩka nginya nyamũ ta icio voice over cia advert, no ũkorwo ũkĩmũkinyĩra na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũnyitĩrĩire na akorwo nginya agĩthiĩ na mbere gũkĩra tondũ nĩ ambĩtie gũkĩra eika, rĩu no tũmũnyitĩrĩire. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ, ĩtĩkĩra tũcemanie in the next video, nĩ ndĩmwendete mũno na mũkĩririkane kũnĩ follow mwena wa Facebook, Instagram oro hamwe na TikTok. Munyaki? Yes. Bye bye. Nawapenda sana. Nawapenda sana. Wow.